githĩ gũtuĩka ta ndikaheanagwo thibitarĩ nĩgetha mũgakĩheo burial permit no kwandĩkwo next of kin nĩ kwandĩkwo andũ erĩ my soni niĩ nĩ heaga soni gĩtĩo kĩu tondũ rĩu maũndũ mangĩarĩhota kũgera rĩ niĩ ndiĩhota ngĩmwa soni andĩkwo nyũmba itũ yake Waweru akĩandĩkwo nyũmba yao twathiĩ harĩa rĩ gũgĩtuĩka gũtingĩandĩkwo andũ erĩ no kwandĩkirwo mũndũ ũmwe hau niho thigithigi yaumire ithuĩ tũgĩkiuga to nĩ ithuĩ akũrũ rĩ no soni witũ andĩkirwo nao makiuga atĩrĩrĩ no mangĩandĩkwo nĩ kwagĩ gũkĩgĩa na gatago hau tũkĩambia gũcokanĩria mĩario hau tũrĩcokanĩria ũrĩa mĩario rĩ harĩ ũhoro waneneheire mũno rĩ mwanake wĩho wa kĩhinganda na nĩ ngũkuonia ka video gake kau ngũkuonetie mbere ũraria atwĩrire ati kiugo kĩnene atĩrĩrĩ thiĩi na ndakanaga na nĩ nderire igoti ũhoro ũcio na ndakanire augire no augire nĩ ũndũ wa marakara atwĩrire atĩrĩrĩ thiĩi mũgakome na thoguo mocarĩ ũrĩa mũrakomaga nake wodi ngĩmũria ng'ang'a atĩ watwĩra atĩa ndauga mũgakome na thoguo mocarĩ ũguo mũrakomaga nake wodi rĩu nĩ ndahiũkĩrirwo ngĩigua rĩu ta tũngĩrũa ona twateithũranirwo nĩ ngadi cia thibitarĩ tondũ kiugo kĩu nĩ kĩaritũha mũno twauma hau rĩ thibitarĩ gĩtũnda advice gĩtwĩra atĩrĩrĩ thiĩ mũke he brother ya baba wanyu thiĩ mũke na brother ya baba wanyu nĩwe kwandĩkwo next of kin nĩgetha rĩrĩ mwathika baba wanyu rĩ mũgacoka ũcio nĩwe ũgacoka maũndũ mau mangĩ amũtwarithie hau hangĩ ma success he brother ya baba na tianyi no mwe nĩ aithio mwe tigarĩte egirigiri Naivasha sorry ko Naivasha etagwo Joseph Njuguna wa Kĩnani na tũkĩiguithanĩria both families nĩ mwetĩkĩra baba Njuguna okĩandĩkwo maũndũ ma mathiko atwarithie tũgacoka maũndũ mau mangĩ rĩ baba athikĩtwo rĩ agatũrũgamĩrĩra tũrĩkie ti maũndũ ma succession tũgĩkĩiguithanĩria na tũkiuga tũinũke tondũ mĩtwe nĩ haraganire na baba Njuguna nake tondũ nĩ araigua mwĩrĩ ũru na mũtumia wake atũrĩte mũrwaru mĩaka mĩingĩ mũno tũtiamwĩtĩte no nĩ amenyaga baba nĩ akuire nĩ amenyaga baba nĩ arakuire tũkĩrwo tũthiĩ tũroke na baba Njuguna nĩgetha tũke andĩkwo next of kin tũrute mwĩrĩ tũtware mocarĩ ĩrĩa tũkwenda rĩrĩa tũthiĩ tũraria ũhoro wa kũrĩa baba egũthikwo twauma hau Kagoni ngwenda gũkwĩra ndĩ mbere ya Ngai ndeto iria iraririo igoti-inĩ niĩ ndĩraciaria na irario nĩ mwario ũngĩ na ũngĩ twauma hau na maratathi makonania nĩ ngũgũtũmĩra kana njĩre Soni agũtũmĩre maumire hau mathire straight kwa wakiri wĩtagwo Tom Ojienda magĩthiĩ makĩandĩkĩrwo marũa nĩ wakiri magĩcoka Kĩnjabi ũtukũ kũruta mwĩrĩ wa baba ũtukũ tondũ maracoka kũruta mwĩrĩ wa baba ũtukũ rĩ matiga girigiri irima rĩkĩenjwo ati matiga girigiri irima rĩkĩenjwo na baba arakuire ira matiga irima rĩkĩenjwo mathi kwa rĩu twauma Kĩnjabi rĩ tondũ tumire Kĩnjabi mathaa mũgwanja mathire mathiĩte Naikuru direct makĩheo marũa magĩcoka Kĩnjabi ũtukũ na matiga irima rĩkĩenjwo girigiri nĩ mekũneo mwĩrĩ matikũneo nĩ ũndũ wa thigithigi ĩrĩa yagĩire Kĩnjabi rĩ Kĩnjabi githĩ ndĩamenya mũthuri ũyũ nĩ wa family igĩrĩ mathi na marũa rĩ maturoni ũrĩa makorire hau metha-inĩ rĩ akĩmoria atĩ to turonire mwĩ family igĩrĩ rĩ ĩha family wengĩ ĩhĩ to nĩ niĩ mwanake ũcio akuga to nĩ niĩ ndamũrehire rĩ nĩ niĩ mbati kũmũruta akĩrwo ca gũkũ akarutwo nĩ brother yake rĩ randĩkirwo ha ĩhĩ tũnengere mwĩrĩ maya akĩrĩ marũa ma wakiri rĩu nĩ ũndũ wa kũ-insist nake agĩta wakiri wa thibitarĩ wakiri wa thibitarĩ angaikaragwo kũu agĩũka athoma marũa akĩmera atĩrĩrĩ ona wakiri angĩandĩka marũa no nginya tũkĩmũne mwĩrĩ family ĩrĩa ĩngĩkorwo ha ĩkorwo ho ĩmenye nĩ twamũnengere kĩ mwĩrĩ muthi mũgoka rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ mũkorwo ha Soni witũ nĩwe wahũrĩirwo thimũ namba yake nĩyo twatigĩte Soni akĩrwo mũroke gũkũ thaa 3 mũkorwo gũkũ Kĩnjabi tondũ andũ arĩa nĩ megũkĩte kũruta kĩ mwĩrĩ kũrĩa rĩ irima nĩ andũ nĩ marĩhirwo na menja irima koguo baba agĩragwo arutwo athĩikĩtio irima mũthuri wa mĩaka 92 mũthuri wĩna heshima yake nina hĩndĩ ĩyo Saturday na Sunday na Monday na Tuesday kiumia gĩakinyĩrĩra gũthira ngĩandĩkĩra wakiri wakwa ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ ndarĩ aria rĩ
na ithuĩ tũthiĩte na mbere ya macakaya rĩ kĩrorete kiumia gũthira rĩ na tũtirĩ twacoka ona gũthiĩ mocarĩ tũkĩmenye baba ũrĩa tondũ Kagoni kuma mũthenya ũrĩa twatigire baba ohetwo na cuka kĩmetha igũrũ ti mũndũ wacoka tũtiũĩ baba Horera Wairimu. Rosemary we deputy governor wa Kiambu ni waigua ihoya ria Wairimu. Ndaragwĩta mũrwe, ndaragwĩta mũkanĩrĩre, aragwĩta tu mũhurũkie baba wanyu. Na tondũ wĩ mũtongoria rĩ, why don't you give the way forward as a leader? Why don't you show the way forward as a leader? Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũngĩenda gũkũhoya Rosemary, tondũ wĩ mũtongoria witũ rĩ wa kĩũteti na gũtongoria kaunti rĩ gũtangĩheana mwerekera wa ũhoro ũyũ. Family yanyu mũhote gũkũhurũkia ithe wanyu